twathomire tũrĩ nawe na wĩkanyire kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Sami watũmire tũrĩrĩ tondũ twararire ũtukũ ũcio wothe. Sami agĩtũhunjĩria na Sami akĩnjĩra niĩ mwaka ũyũ nĩngũtuĩka pastor, mwaka ũyũ nĩngũhunjia Ngai, na akĩnjĩra ona ngĩhunjagia Ngai we nĩwe ũgũcoka. Sami nĩngũkũrora mũno na nĩngũkuma thutha mũno, na Ngai wa Sami Irũngũ e muoyo. Angĩkorwo nĩ Sami Irũngũ tũrona haha, ngĩũka nĩngũhoyaga Ngai kĩra Ngai no ngũhoya mũno tu kũndũ gũgũkorwo na andũ. Rĩrĩa nyingĩrire harĩa nĩmenyire nĩma tiwe wĩtĩte, nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Nĩngũkwĩra nĩngũgũthomera maandĩko mega thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timothy, Timotheo wa kerĩ 4:5. No weri ikaraga ũhingũrĩte maitho na ũkiragĩrĩria mathĩna mothe. Rutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro ũyũ ũrĩa mwega na ũhingagie wĩra waku wothe wa gũtungata Ngai. Sami, ũtungate Ngai. Nĩtũhũrĩtwo mbara nyingĩ mũno, nĩũhũrĩtwo mbara nyingĩ mũno, no ũndũ ũcio ndũngĩgiria ũtungate Ngai. Nĩngũkũhoera mũno ũtungate Ngai na tũhoere Sami Irũngũ mũno, tondũ ndigwĩciria ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, Apostle Sami Kei. No nĩnjũĩ no tũgũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Miririko, rĩu no nyinyi onokorwo gũkinya rwĩmbo rũmwe. Hĩndĩ ũndũ ũyũ tũtwarangaria thĩ hakuhĩ atũgũrire iruke. Twoka twakinya taũni akĩnjĩra niĩ tondũ nĩwahota, na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 5 cia ũtukũ, akĩnjĩra oya ngari. Ngĩmwĩra ndikũmĩoya tondũ narĩ mũrakaru. Twakinya harĩa B-Center, Sami niĩ ndimenyaga nĩ akĩonire. Niĩ ndonire ngari yerekeire andũ. Ngĩcoka kũrora niĩ ndonire ciongo cia andũ ciahũra windscreen, ngĩona acio nĩ andũ magũthwo magarario B-Center maikirio kũrĩa thĩinĩ harĩa roundabout-inĩ. Sami akĩmenya nĩ kũranga ngari, akiumagara rĩu tũrorete na ya Kayore na twathiaga gũkoma gwakwa rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo Sami nĩanjĩraga na ndora gũtingĩthiĩka, so nĩtũthiĩ tũkagome Kayore, kaba tũitwo nĩ mĩitũ ya Kayore kũrĩa tũitwo nĩ ya Ndondora. Mwathani agocwo. Sami hĩndĩ ĩyo twakinyire hau mbere, gĩcicio kĩa mbere hatirĩ nĩ kĩa gũthwo, nĩ gĩakua, nĩ kĩongo kĩahũra gĩcicio gĩgĩitĩka gĩothe. Twakinya hau mbere, Sami ngĩmwĩra nĩ tũgũkua, tondũ rĩu niĩ thutha wa ndagĩka ĩmwe ngari ndiarĩ gĩcicio oro na kĩmwe. Tumĩtwo nĩ andũ a nduthi na mahiga magĩikagia ngari ndĩrĩ gĩcicio oro na kĩmwe. Ngĩra Sami rũgama, tũragĩrwo oro haha handũ hatũragwo tũgĩthiaga. Sami akĩrũgama, ũtĩage mũtumia ũcio waku mũno, tondũ niĩ nĩndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia onire ũrĩa Sami harĩa ahutio nĩ andũ a nduthi, athire akĩmũhĩmbĩria na arĩ mũritũ. Na niĩ ngĩmahenia kuma kũndũ mathiko, na mũndũ ũcio auma na thĩna tondũ nĩ mũndũ ũgwĩkĩte. No handũ hangĩ rĩu nĩ kwĩruta ho. Ndahũrirwo rũhĩ, macicio ndarĩ namo, ndingĩmenya kũrĩa mathiĩ. Akawarora mathĩna mũno. Nĩ maũndũ marĩa tũgereire na Sami, na nĩkĩo njugire no nginya njũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha njĩkĩre ũira harĩa mũthenya njerega gũ-surprise Sami Kei. Ngĩthiĩ kuo, akĩnyona ndaingĩra mũrango-inĩ akĩũria, nĩ mũĩ nũ waingĩra? Gĩtũmi nĩkĩ? Ugai ndungata ĩno yakomaga gwa karũa gĩtĩ-inĩ. Ũyũ rũgama Sami Kei wĩkie andũ ũguo. Okorwo nĩ ndahenania, akomaga gwakwa gĩtĩ-inĩ na gĩtiarĩ cushion. Na hau arakoma, agĩkoma gĩtĩ-inĩ, mwarĩ wakwa nake arakoma haha na ithuĩ tũgagĩkoma gĩtanda-inĩ. No mũthĩ ũyũ Ngai ndagĩte gũtwĩkĩra ũndũ. Nĩngenaga rĩrĩa ngwĩyonera andũ magĩthiĩ hanene, na nĩ sorry mũno tondũ nĩnjũĩ nĩndatĩki ndagĩka, no nĩngũiguaga ndĩna kũhĩahĩa ndamenya kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte. Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ nĩnjĩtagwo Karũa Jason, CEO wa Makuru Records, na thabarĩ ya ũcani twambĩrĩirie na akina Sami Irũngũ na Sami Kei na ndungata ingĩ nyingĩ mũno ndĩrona haha, na Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ wa gũtũrinda. Amen.